Thutha wa munene wa mbirarũ General Charles Kaharĩri kuga atĩ President William Ruto ndabataire kuma ũtongoria-inĩ ihinda rĩake gĩgatiba rĩtakinyĩte, rĩu mĩario ĩyo nĩ ĩtumũrĩte tũnua twa Kenya. Ica ikuhĩ atongoria a mũng'ethanĩro nĩ monekete gũkĩrĩra thirikari makiuga atĩ guoko gwa thirikari kwaya gũkorwo nĩ kwahũthĩkire gĩkuũ-inĩ kĩa ũrĩa warĩ mũnene wa mbirarũ General Francis Ogolla. Muthenya wa gatatũ, President nĩ orotete arĩa mararia mĩario ya kũnyũrũria mbirarũ, akiuga atĩ wĩra wa mbirarũ nĩ kũgitĩra bũrũri. I therefore want to urge all Kenyans, leaders, politicians, journalists alike, that our military men and women are the anchor for our stability. My administration and myself as Commander-in-Chief will defend by all means possible our military. President nĩ augĩte nĩ arutĩire gũtigĩrĩra mbirarũ na ngumo yayo ĩrĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ga kwarĩrĩrio nĩ mabũrũri mangĩ gũkwakĩrĩra mbirarũ mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũng'ethanĩra na thũ. I am working with the commanders to make sure that we make every facility, equipment, and support available so that you can discharge your duties of securing our nation for the benefit of each. Kenya Defence Forces appreciates your continuous guidance and support, which has enabled us to remain on track in the modernization of the Kenya Defence Forces capabilities in all spheres of warfare. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Shira.